Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Gatano gaka gatariki 3 mweri wa Disemba, ithuothe tutongoretio ni Archbishop John Githiri wa kanitha mutheru wa Theophilus Church. Turacemania kuria Mother Church thiini wa mahoya ma o mweri. Kihingo giothe wikirirwo nigetha ndugakire mwena uria ungi, ugai ni twakimomora. Inyuothe muri anyiti ogeni amukuhoya hamwe ni gutumaga tugie na hinya wa Roho Mutheru. Ndarekereria mwaki wa Roho Mutheru, ndarekereria mwaki wa Roho Mutheru, ndarekereria mwaki wa Roho Mutheru, ndarekereria hinya mweru, utorania mweru. Marua maku ma thitango matiegacira, twaharagania wira waku ta tenai, twaharagania thitango ciaku, twaharagania marua maku, twaigane gwitwo twititwo na wira wa Ngai no guthie na mbere. Oroho ni uritio na gitio ugetikira guka na mwana kana ciana ciaku nigetha tumahitha na tumaneane guoko-ini kwa Ngai uria mwene hinya wothe. We niwe Ngai iguru ria ciana citu, we niwe Ngai iguru ria githomo gia ciana citu, we niwe Ngai iguru ria uturo wa ciana citu. Wira uyu ni utuiganite na aria mekugeria kuinamania twainamanio turo wao, twagira wabici ciao kiene, twagira mawira mao kiene, twagira micii yao kiene thiini wa ritwa ria Ngai ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ni tugakorwo na kahinda ga kumuthathaiya wa theru nemetone gwithondekera no riu ndikwenda urugameja watonya ni uguthondekera. Tumugoshe nake Archbishop John Githiri aturute kugerera maandiko matheru ma Ngai uria mutura moyo. Ona ngirugama hau ithuĩ tũrĩ bihasuterakata ukuiguĩka na mũndũ ũcio araria gĩthũngũ akahingi no nĩ marĩtwa maingĩ mũhuro wake tera ũcio mũriganĩtie ndũgakanjwo nĩ marĩtwa marĩa maroimĩra rĩu tondũ nĩ mekume nĩ mũigua andũ a Ngai. Ona we ihinda nĩ ikinyu twĩtigĩre Ngai ũrĩa we tigana na marĩtwa maya maingĩ. Bwana asifiwe sana. Petro, Johana, Paulo mahunjagia ithenya-inĩ rĩa Elijah, Jeremia, Isaia. Bwana asifiwe sana. Na anabii a Ngai ate aya magĩtuĩka nĩo a kĩrĩkanĩro kĩerũ na makĩgerera ruo-inĩ no makĩiganwo nĩ wega wa Ngai. Ririkana ni gatano gaka gatariki 3 mweri wa Disemba kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo Marurui Center along Northern Bypass. Nĩ ũgakinya tene. Adaigene arwaru
ũrienda na woe Ngai ũmenye ũrĩa thũire ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ gĩatũragio nĩ mahoya hoya Ngai ndũkanarware meciria kanera ũthũ nĩ mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ bũrũri o wothe andũ othe makĩmenana andũ a itũra mamenane othe nĩ maninanaga o mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru magathũkia maũndũ mũndũ akeyũndũ wa ũrĩa ũngĩ gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro ũiru ũrwaragia meciria gwĩka wega gũgathata mĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ Ngai we oigire itherũ nĩ mehia andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga oya Ngai mũhonio oya Ngai ũmenye ũrĩenda no woe Ngai ũmenye ũrĩa thũire mũrĩ oho na mwĩna thayũ wa Mwathani na mũrĩ na gĩkeno kĩa Ngai niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ngakena nĩ kũmenya nĩ kũgitĩrwo nĩ kũmenyererwo na kũrĩithio nĩ Ngai na ngatua matua mega na marũmu gũikara thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ wa Ngai mwĩkaribu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na mwĩkaribu sana thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũyũ tũhetwo na inyuĩ nĩ Mwathani nĩgetha tũũrute tũgocithie Ngai na twĩtĩkie Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai na twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ tũranyitanĩra nawe ũrĩ o harĩa ũrĩ nĩho mĩtambo ĩno ĩragũkinyĩrĩra ũrĩ mwena-inĩ wa online na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno mũno rekei tũhoe Ngai wĩ mwega na wĩ mũigua tha Ngai wĩ mũtugi na wĩ mwĩhokeku na Ngai ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno nĩndacokia ngatho nĩ tondũ wa ũgitĩri waku nĩndacokia ngatho nĩ tondũ wa ũmenyereri waku nĩndacokia ngatho nĩ gũtũtigithũkania na maũru mothe Mwathani na ndacokia ngatho nĩ gũtũtigithũkania na mĩtino na mĩkosi yothe
nĩ tũtigithũkanĩtie na ndirũ cia mĩthemba yothe, na rĩu nĩkĩo tũranĩrĩra mũno na tũkoiga wĩ Ngai. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũhe ihinda rĩngĩ rĩa gũthoma kiugo gĩaku thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, na nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ na nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ. Ndahoya ũgĩ ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ndahoya ũmenyo kiugo-inĩ gĩaku, na ndahoya ũgitĩri, na ndahoya ũtaũku. Twarana na ithuĩ mũrĩithi mwene thayũ, twarana na ithuĩ mũrĩithi mwene hinya. Ndaria kĩrathimo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndetĩkia wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Wega waku reke ũnjigane, kiugo gĩaku reke kĩnjigane. Wega waku reke ũigane athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa wamũrĩte mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku, ona nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa ũtugi waku. Maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ waku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV, nawe unyitanagira hamwe na ithuĩ turauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ. We ukoretwo unyitĩrĩire ũtungata ũyũ, Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itune 41981. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Hallelujah. Wakikana muoyo udwesuranie Jehove na magai mere makugayania nani akae mundu na derisukwo aremi gwai kana moikane ikorai matu kana moike gutire watho mweru gitio kaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ gĩtio kaima igũrũ ukwirwo tiga uria mwerirwo tene
magĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sadiraka rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene mũrathime mũno mũno na mwĩke wega
atĩ twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩgetha kiugo gĩaku kĩone ũikaro thĩinĩ witũ. Ngai amũrathime mũno mũno nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria ona gweterera, na Ngai amũrathime nĩ tondũ kĩrathimo kĩa Ngai witũ gĩtiongagĩrĩra kĩeha kana maithori, na nĩ kĩrĩ ũkirĩrĩria mũnene na ũhotani mũnene. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli na twĩ thĩinĩ wa chapter 2, na nĩ tũthomangĩte tũgakinya harĩa chapter 7, 8, 9, na Ngai witũ agakorwo akĩrĩ o mwega na agakorwo arĩ na ũtugi mũnene. Nĩ njũĩ nĩ woete karamu gaku na notebook yaku wega, nĩgetha tũgathiĩ tũkĩandĩkaga maũndũ marĩa tũraigua na maũndũ marĩa tũrathoma. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa Ezekieli, rũgendo rwake rũkangenia mũno, tondũ ndarĩ handũ atithĩrie, ndarĩ handũ arũgamĩire, na ngaringithania rũgendo rwa Ezekieli na rwa ndungata iria ingĩ cia Ngai cia tene, ngona ũrutani wake warĩ na ũguũrio mũingĩ mũno wa mahinda maya tũrĩ, na warĩ na ũrutani mũnene mũno wa mahinda maya tũrĩ, na ngona ũũgĩ ũrĩa arĩ thĩinĩ waguo ndwarĩ wa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Mĩario ĩrĩa Ezekieli eragia kana maũndũ marĩa ekaga ti ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Kwĩ hĩndĩ mũndũ akiragĩrĩria ruo-inĩ na thĩna-inĩ, ũkonekanaga ta wĩ mũkĩgu no ndũrĩ mũkĩgu. Kwĩ hĩndĩ mũndũ akenaga handũ hatabatiĩ gũkenwo, ũkonekana na nĩ makweri we ndũreciria, tondũ meciria ma mũndũ harĩ ũrĩa matuaga cira. Mwathani arogocwo. Na ũrĩa meciria maku matuaga cira, tiguo meciria ma roho matuaga cira. Maandĩko moigĩte maũndũ ma kĩmwĩrĩ nĩ moĩwo o wega, ũguo na maũndũ ma kĩroho nĩ moĩwo o wega. Nĩ kũrĩ mũtungatĩre ũngĩtungata Ngai ũtarĩ ũndũ ũngĩ ũtigĩtie, woneke tarĩ kũrita waritire, no nĩ kaba kũrita nĩ tondũ wa Mwathani, nĩ kaba gũkĩga nĩ tondũ wa Mwathani. Ariũ na arĩ a Ithe witũ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ arĩ hamwe na inyuĩ. Tũngĩingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 2, tũcoke thutha hanini kamũra-inĩ ka 7, maandĩko ma Ngai matheru maroiga atĩrĩrĩ: we nĩ kũhe ũgacihe ũhoro wakwa, ona ingĩkorwo nĩ ikaũigua, ona kana irege kũigua, nĩ ũndũ nĩ nemu mũno mũno. Bwana asifiwe sana. Ndũrĩ wona kĩndũ kĩritũ ta kwarĩria mũndũ ũtaraigua. Ndũrĩ wona kĩndũ kĩritũ ta kwarĩria mũndũ ũtarathikĩrĩria na kwarĩria mũndũ mũremu. No nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ tondũ ndarĩ hĩndĩ acenjagia ona kana akagarũrũka, tondũ we ndũrataranĩrio na kĩruka gĩkĩ kĩremu. Niĩ ndirataranĩrio na rũruka rũrũ rũremi. Ithuĩ tũrataranĩrio na andũ maiguaga
ithuĩ tũrataranĩrio na andũ mathikagĩrĩria, ithuĩ tũrataranĩrio na andũ metĩkanagĩria na makanyitanĩra. Nĩ kũrĩ na maũndũ tũkũiguanĩra na inyuĩ na tũkameka. Nĩ kũrĩ maũndũ tũgwĩtĩkanĩria na inyuĩ na tũkameka. Nĩ kũrĩ maũndũ tuganagĩra hamwe na tũkarĩkĩrĩria na kuga amen. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe ũkoragwo wĩ wa bata mũno, no andũ mationaga tarĩ ũndũ wa bata. Tarĩ mahinda marĩa Ngai witũ atũteithirie ũhoro wa gũcokia program ĩno thaa 4, ndoka ndamwĩra nĩtwetĩkanĩirie ũndũ ũcio Ngai witũ arĩ hamwe naguo na arĩ hamwe na ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Gwĩtĩkanĩria kũu Ngai witũ nĩaingagĩrĩra na agatũma andũ matoranie. No ũrigwo ona nĩkĩ ũrekaga mathaa ma thaa 4 nginya thaa 6. Tondũ Ngai nĩetĩkĩrire kũingĩrĩra ũndũ ũcio. Ndakũhe ũndũ mũhũthũ mũno. Andũ aingĩ nĩmonaga toro tũkũmagia, no tondũ Ngai nĩaingĩrĩra ũndũ ũcio ũkahũthĩrwo, ona ũkaigua ũndũ ũcio nĩ mwega. Aingĩ itũ nĩmona mathaa ta mekũhĩngĩcana nĩ tondũ wa gũcenjania mathaa, kũngĩ nĩ mũthenya na kũngĩ nĩ ũtukũ. Ndakũhe ũndũ ũrĩa mũhũthũ mũno. No tũkĩiguanĩra na ithuothe tũgĩathĩka, na wathĩki ũcio nĩ ũkinyĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ndakwĩra ngũkũhe ũndũ ũrĩa mũnyinyi mũno, na ũndũ ũrĩa mũhũthũ mũno mũhũthũ mũno, ũrĩa ũngĩhota kwĩruta ũhoro wa gwathĩka naguo. Nĩngwĩciragia ũhoro ũngĩ wa wathĩki, na ngona ũndũ ũcio nĩ ũgũtũma Ngai witũ atũririkane na atwĩke wega. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ gũkindĩria nĩ wathĩki. Gũkindĩria nĩ wathĩki. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ gũkindĩrĩria nĩ wathĩki. Na nĩ ũĩ ndũgũtaranĩrio kĩrathi-inĩ kĩa andũ arĩa aremi. Ndũngĩtaranĩrio kĩrathi-inĩ kĩa andũ arĩa aremi. Ũgũtaranĩrio kĩrathi-inĩ kĩa andũ arĩa maraigua ũhoro wa Ngai na makaũnyita na makaũrũmĩrĩra. Rekei tũtige kwamba gũtara maũndũ marĩa manene na marĩa andũ matuagĩrwo cira nĩ tondũ wamo. Nĩ kũrĩ maũndũ mahũthũ mũno makenagia Ngai, no tũtimataraga. He mũndũ ndarĩirie ndamwĩra nĩ wona kũhe mũndũ maĩ ma kũnyua, maĩ tu, gacuba gaka tu, gaka gacuba, nĩ wathĩki. No wone hihi ta hatarĩ ũndũ ũreka, no menya kũu gũtaragwo arĩ kũheana, tondũ waheana na ngoro theru. Ngĩciria ũhoro wa ingĩkorwo nĩ ikũigua ona kana irege kũigua, ngekora tũtirĩ haha, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Tũtirĩ haha tondũ maũndũ marĩa mahũthũ nĩ mũhotete kwamba kũhingia. Maũndũ marĩa mangĩtũma ũhingie ona ũndũ ũcio ũngĩ mũnenanene nĩ ũhingĩtie. Ũguo wĩ ũrĩ ũtungata-inĩ ũrĩa ũkwagĩrĩire, ũrĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai harĩa gĩkwagĩrĩire, ũrĩ ũramati-inĩ wa wĩra wa Mwathani harĩa ũkwagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Tarora thaa yaku.
nĩ thaa cigana ici akĩrĩ thaa 5 ĩrorete tigiti ndagĩka 8 na rĩu ũmenya nĩ hĩndĩ ya mbura na nĩ hĩndĩ ya heho. Ũteire toro waku nĩkĩ? Nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Mũgambo ũcio wathĩkĩire kwĩna level ũgũgũkinyia, kwĩna handũ ũgũgũtwara, na kwĩna kũndũ kũingĩ mũno ũgũkũhingũrĩra njĩra. Kwĩrega tu na kwaga gũkoma, ũcio nĩ ũndũ. Bwana asifiwe sana. Na ndũraga gũkoma nĩgetha wĩgathĩrĩrie kana ndĩgathĩrĩrie. Ndĩraga gũkoma nĩgetha ngocithie Ngai ũrĩa wanjĩtire. Ona wĩraga gũkoma na ũgeterera na ũgakindĩrio na ũrĩ wĩra-inĩ na arĩ mũthenya nĩgetha ũgocithie Ngai ũrĩa wagwĩtire. Ona angĩ nĩ kũriski mariskaga o makĩrutaga wĩra. Ndarora maũndũ marĩa mahũthũ mũno, ndona tũtigũtaranĩrio ariũ na arĩ ithe witũ na andũ aya aremi. Ũguo nĩ tũrĩ na ihinda rĩega rĩa gũtwarwo rebo-inĩ ĩyo ĩngĩ. Na nĩkĩo Ngai aratwĩtĩkĩria gũthoma ibuku rĩa Ezekieli hamwe. Nĩkĩo Ngai aratwĩhokera gũthoma kiugo gĩake twĩ hamwe. Na ngwatanĩro nĩ tũmaga maũndũ manene mũno mekĩke. Ũguo ngwatanĩro rĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wayo nĩ ndĩrerirĩria kuona ũrĩa Ngai amĩbangĩire. Ngwatanĩro-inĩ ĩno ya mahoya ma rũcinĩ na mahoya ma hwaĩ-inĩ, tondũ ndĩgũmagĩra maũndũ na ndĩrĩ maũndũ ikoragwo na macindano maguo. Nĩ ndĩreterera kuona thutha wa maũndũ maya Ngai gũgũthikĩrĩria na gwĩka-rĩ, na andũ aya kũigua na gwathĩka-rĩ, na gũkindĩria na gweterera o magĩturũkaga-rĩ, tondũ nĩ njũĩ mũthenya wa mbere nĩ mwacũngire-rĩ, na mumbũre haha muge nĩ mwacũngire-rĩ. Nĩ ndĩrenda kuona ũguo Ngai arĩkĩtie gũtũbangĩra nĩ atĩa. Ndũkanetĩkĩre gũtungatĩra highway. No nginya ũtungatĩre barabara ĩna ruo. No nginya ũtungatĩre barabara ĩna marima. Na nĩguo ngwĩciragia ngona atĩrĩrĩ, barabara iria ciĩ marima ndereba iticũngaga, ũguo na accident itikoragwo ciĩ nyingĩ. Ũguo Ngai akoragwo eheretie gĩkuũ. Rekei tũgerere barabara ĩno ĩ marima nĩ tũgũkinya. Ũguo gĩkuũ nĩ twehereirio. Gĩkuũ nĩ tũthengeirio arĩ na arĩ ithe witũ. Tondũ kiuga nĩ ũturuke rĩa mbere ngari ĩkagũtha kũgũrũ kwa left irima, ũgathi tũkogokĩra. Rĩu ndũrĩ damage ũngĩka. Bwana asifiwe sana. Through gwathĩka gũkũ gweterera thaa 4 na ũgatua nĩ ithaa rĩaku rĩa gũthoma kiugo kĩa Ngai, ũndũ ũcio ũgũtũma Ngai agwĩkĩre maũndũ ũtarĩ wona. Ngĩtara maũndũ ndiambaga gũtara maũndũ marĩa manene. Nyambaga gũtara maũndũ marĩa ndĩrona na marĩa nawe ũrona. Na ũkamaira na ũkamahũthia na ũgatua no ũndũ wa kawaida. Ti ũndũ wa kawaida. Kengwĩre ti ũndũ wa kawaida gũkorwo wĩ hau ũthikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai. Kwaya gũkorwo ũngĩrĩ toro ũrote iroto njũru. Ũrote ũkĩrĩa nyamũ ũgĩcũnaga moko na mĩtura ya thakame. Kũrota wĩ magongona-inĩ mohoi wa Saitani. Ngai agagũtigithũkania na iroto cia gũthũkia mwĩrĩ waku. Ũyũ nĩwe Ngai. Ũguo rĩ, ngenda kuga ndũtarĩtwo kĩrathi-inĩ kĩa andũ arĩa aremi. Ũtarĩtwo kĩrathi-inĩ kĩa andũ arĩa maiguaga na magathĩka. Ndũkanamake tondũ nĩ wathĩkĩra mũgambo wa Ngai. Ũcio mũgambo wathĩkĩra nĩguo ũgũkũrũĩrĩra, nĩguo ũgũkũhotanĩra. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Thĩinĩ wa ũhoro wa wathĩki, ti andũ aingĩ athĩki, no andũ aingĩ nĩ gwĩtua metuaga nĩ athĩki. Na gwathĩka, ndũkananoge nĩ gwathĩka.
Ndukananoge nĩ gwathĩka. Kwĩnyihia ndukananoge nĩ kwĩnyihia. Gũkirĩrĩria ndukananoge nĩ gũkirĩrĩria. Na nĩguo ndakwĩrire Daudi ainire rwĩmbo thĩinĩ wa Thaburi 40 na akiuga gũkirĩrĩria ndakirĩrĩirie no ndiagire kuona wega no tugi wa Jehova. He mũtumia ũmwe mũkũrũ twaria nake anjĩra niĩ ndĩ mũtumia mũkũrũ na nĩ ndĩraigua Ngai agĩkĩra mũrigo thĩinĩ wakwa gũcokanĩrĩria atumia arĩa anyinyi ndĩmarĩrie. Bwana asifiwe sana. Anjĩra atũrĩte principal mĩaka mĩingĩ na ndarĩ athinĩkania mwana wa mũndũ. Ndarĩ athinĩkania mũciari ona ũmwe. Ndarĩ athinĩkania mũndũ ona ũmwe wĩna thĩna. Ndarĩ athinĩkania. No njĩra nĩ aigĩrĩirwo mũrigo nĩ Ngai wa kwarĩria atumia aya ethĩ. Na nĩ twaria mũno mũno nake. Na njĩra ndaroimire andũ-inĩ kuma ritae na ndaroimĩra tondũ wa ũndũ ũngĩ. Aroimĩra nĩ tondũ wa mathĩna marĩa marĩ kuo mĩciĩ-inĩ, wa maruo marĩa marĩ kuo mĩciĩ-inĩ. Na njĩra nĩ nditũmĩtwo kũrĩ ahunjia angĩ nĩ Ngai ndũmĩtwo kũrĩ we. Tondũ mataro maya matirĩ kuo makanitha-inĩ. Atumia arĩa nyinyi nĩ marakararia atumia arĩa akũrũ. Namo maũndũ mao makaga kũgacĩra. Mwathani erohocwo. Mĩrigo nĩ mĩingĩ ĩrĩa mũkũigĩrĩrwo wĩra-inĩ wa Ngai. Wĩra nĩ mũingĩ ũrĩa mũndũ o mũndũ ekũheo. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Na nĩ hoya rĩakwa nĩ wĩra ũrĩa Ngai egũkũhe na wĩra ũrĩa Ngai egũgũthurĩra ndũgaconorithie Ngai. Ruta wĩra ũtegwĩtigĩra. Ruta wĩra ũtekũmaka. Na Ngai witũ nĩ Ngai. Ũhoro wa kũigua na gwathĩka nĩ kĩama kĩnene. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Rĩu nĩkĩo tũrathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli nĩgetha tũmenye maũndũ marĩa me mama na ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai ĩtariĩ atĩa. Ũtugi wa mũndũ na Ngai ũkinyĩte ha? Thayũ wa mũndũ na Ngai ũkoragwo ũtariĩ atĩa? Nĩkĩ gĩkĩ Ngai endaga thĩinĩ wa mũndũ? Ndiũĩ kana nĩ ũĩ wendo wa mũndũ harĩ Ngai nĩ ũrĩ gĩthimi. No wendo wa Ngai harĩ mũndũ ndũrĩ gĩthimi. Tondũ ithuĩ nĩ twendaga Ngai na mĩromo no ngoro citũ igakorwo irĩ kũraihu nake. No Ngai atwendete wendo ũtarĩ gĩthimi. Bwana asifiwe sana. Ũguo ariũ na arĩ ithe witũ, menya ũratungatĩra mũndũ kwendete wendo wa magegania, wendo ũtangĩthimĩka, ona korwo ũtaragwo ta thanda cia mbembe ndũngĩtarĩka, tondũ nĩ wendo mũingĩ.
wendo tangĩthimĩka. Menya wathĩkĩire mũndũ wĩna wendo mũingĩ waku. Ũguo no nginya Ngai ũyũ atũthikĩrĩrie na atwarane hamwe na ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩngwĩciragia ũhoro wa ũremi. Ngona ũrĩmi wambagĩrĩria na kaũndũ kanini mũno, kũhũra kanua. Nĩkuo mwĩtaga gũ-click. Kaũndũ kanini mũno. Kaũndũ kau no gakũrehere thĩna mũno mũno mũtũrĩre-inĩ waku. Na Ngai nĩagũteithie ndũkambĩrĩrie kũingĩra kĩrathi-inĩ kĩa ũremi ũtekũmenya. Tondũ nĩ ũthurĩtwo no gatuo mwamũre, no kaingĩrio thiritũ-inĩ ya andũ arĩa maiguaga Ngai. Thiritũ-inĩ ya andũ arĩa marehokerwo gũthoma watho wa Ngai. No ririkane watho ũyũ tũrathoma wa igongona nĩguo mũrũ wa ithe witũ Mathayo akorirwo agĩthoma. Ũguo nĩ watho andũ aingĩ matiendagwo maũmenye. Nĩ watho andũ aingĩ matiendagwo maũtaũke. No Ngai akarekereria watho ũyũ ũthome kahora kahora, kahora kahora, ũgathiĩ ũgĩtaũkagwo na ũkĩnyitaga, ũkeheranĩrio hamwe na arĩa aremi arĩa mataiguaga uge wa Ngai. Ũguo ũremi naguo ndarũthĩrĩria nyonire wambagĩrĩria na kaũndũ kanini mũno. Ũremi wa maũndũ. He mũthuri ũmwe ũnjĩire ndĩmũhoere, nĩ ũmwe wa arĩa maiyaga rori maguta. Athuri a Ngai Mwathani arogocwo. Na njĩrĩire akoragwo haha ĩrĩa icio cia Saruga kwambata ũguo. Anjĩra nĩ thomithĩtie ciana ciakwa na mbeca ici cia maguta ma kũiya. No gũtirĩ ona ũmwe wĩ wĩra. Gũtirĩ ona ũmwe ũcugurikaga na maũndũ marĩa areka. Gũtirĩ ũhana na ũtariĩ, na matihana na matitariĩ. Ndaigua ũndũ ũcio wĩ wa kũgocerwo Ngai, tondũ mũthuri ũyũ arahonoka na akamenya thĩna wake, na akamenya ruo rũrĩa agereirie ciana ciake, tondũ atũrĩte ũremi-inĩ wa kũiya maguta. Anjĩrire nĩ akamĩte rori nyingĩ mũno. Ndamwĩra no mũnyakaĩ, hihi itakĩrĩ ndarũgama hau Saruga ũgatuĩka nĩ ngũkoma ho, tondũ korwo nĩ ndairwo maguta hau ĩrĩa ingĩoiganire ũngĩamba kũrĩha makwa. Na twagĩkena Mwathani arogocwo. Andũ nĩ mareharĩrĩria kuma ũremi-inĩ, no we ndũkahane Agalatia arĩa marĩirio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Paulo. Rĩrĩa andũ maracoka kĩng'ang'a-inĩ kuga Jesũ nĩ Mwathani, nawe nĩ hĩndĩ ũraingĩra koremi-inĩ gaka, wĩ mũtumia, wĩ mũthuri, wĩ mwanake, wĩ mũirĩtu. Ngai arotũiguĩrĩra tha, na twahoya nake mũno, na njĩra nĩ egũka kũruta ũira ũrĩa maguta makĩiyagwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ariũ na ithe witũ, andũ nĩ maramathia Ngai na marenda Ngai. Andũ matirenda matũhũhũ. Andũ nĩ anogu, nĩ sarakasi. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ndĩraheirwo revelation ya mũtungatĩri ũmwe. Ndĩrerwo etuĩte Jesũ, no ũyũ etuaga Jesũ. Endaga gũthiĩ magũrũ akĩoyagwo video. Na
tuike ati ni ta Jesu uria aceraga na ndimũĩ ndiramaka ndirakiuria atiriri na andu makimũĩ na niguo maumaga thutha ati njĩra ĩyo nĩ njarie njĩra ĩyo nĩ njarie na ndũkamĩgere tondu nĩ ekwambĩrĩria rĩu gũkinyĩra hunjia makorwo marĩ thutha wake nganagio tene ariũ na ithe witũ niguo gũcerwo makanitha-inĩ na egũkorwo akĩhũthĩra mbeca nyingĩ mũno akahana tagũra kĩgongona na nĩ mũkuona na akahana tagũra mũtungatĩri ũrĩa wĩkuo Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha mũgambo wa Ngai ũranjarĩirie na njĩra hũthũ mũno na njĩra ĩrangenirie mũno ndũgetĩkĩre kwendia kĩgongona gĩkĩ tondũ kĩroka kũgũrwo karigũ kũgũrwo atĩa nake Ngai ti wa magegania ndirareherwo mũtungatĩri no ũyũ endaga andũ othe matũrie ciugo ciake tũnua-inĩ twao owokĩra ũreciria ũhoro wa mũtungatĩri fulani owokĩra ũreciria ũhoro wa mũtungatĩri fulani waingĩra online nowe ũrakora waingĩra TikTok nowe ũrakora na rĩu arenda kũgũra makanitha njĩrirwo nĩ Ngai arenda kũgũra makanitha na ndũgetĩkĩre gũkuhĩrĩria biacara-inĩ ĩyo ariũ na ithe witũ tondũ nĩ ngumu ĩrethwo nĩ igweta rĩrethwo nĩ mũkuona githĩ ndiamũheire ũhoro wa kanitha gũikio gĩkabũ-inĩ kĩmwe githĩ mũtikĩonete ariũ na ithe witũ rĩu nĩ atungatĩri arĩa nene na arĩa mareigua nĩ andũ kũrĩ macokanĩrĩirie mbeca mĩhuko-inĩ yao magũre tũkanitha tũtũ tũnini ũgoka hau ũgathecwo kĩ-V8 kĩa white na kĩa red na thuti na subsuta cia white kanitha ũgathiĩ wĩ mũtungatĩri ũkona marũa moka metha-inĩ yaku ya gwĩtwo na ũkerwo nĩ ũkahoithia mũcemanio fulani no thikĩrĩrie wega atĩ nĩ ũkahoithia mũcemanio fulani ndĩnaguo thĩinĩ wa kaunti-inĩ ya kwanyu ũgakĩona haiya nawe Ngai ndũkĩrĩ wa magegania kaunti-inĩ ya Kiambu mũtungatĩri ng'ania ona no gĩthiri ũyũ wĩtagwo kũnyiha wagĩrĩire kũhoithia inyuĩ nĩ mũraigua ũgeciria nĩ gũtũgĩrio marĩtwa maku nĩ metie na nĩ maneane wĩ mũtungatĩri no kera Ngai nĩ thengio nĩ tondũ rĩa gĩthiri hĩndĩ ciothe rĩkorwo complicated tondũ gĩthiri ndũngĩmenya nĩ gĩtũ gĩthiri John gĩthiri Nding'uri icio itiũĩkaine nĩ ndũ haleluya marĩtwa macio makamarũrĩra nginya nĩmĩ-inĩ ciao ona mũndũ agĩthiĩ kũgweta rĩtwa gĩthiri akenda kwĩrũma rũrĩmĩ kana akerũma iyo nĩyo mĩbango ĩrĩa ĩkuo na mũigue na mũnyite na mũcemanio ũrĩa ũhete ũhoro ũyũ nĩ wa matu-inĩ nĩ mũcemanio wa matu-inĩ ũhete ũhoro ũyũ atungatĩri upcoming pastors arĩa mena makanitha na arĩa maroneka ta mangĩiguĩka na ta mangĩkũra nĩ mũgũka gwakĩrwo makanitha nĩ ahunjia aya nene na mwandĩke ndĩti ya ũmũthĩ na mathaa mũrore mathaa wega tondũ nĩ maũndũ mamwe ma marĩa mekũhinga
Ni tidai hau mukira thohoro wa deputy anga wa VP anga wa CS anga wa ki mutiri na ruo rwa kugurara kwa bare ya Yusufu ni muhithitwo hitho yoria kanitha ubangeirwo guuririoi uria kanitha ubangeirwo ugakora wagurirwo ukiugaga hau ta uguo niyo mibango iria ikuo nidokirio haha na ngimwira na ngimuthagathaga ngimwira dini ni cianyitana na ni ciaruta magongona sikimwetia inyui muri a makanitha ma kiroho makiuga mucoke kwanyu micii na mucoke makanitha-ini maria mumite ni muonete roho cio githiururuka thiini wa makanitha-ini ma kiroho andu makaga mwihoko makaga atikabangicokete kuna atikabangicokete kuna riu ti uguo haleluya riu magongona marutiirwo athinjiri Ngai na gukamenyeka go approach na level yakwa go approach na level yakwa gutiri hindi ingikorwo thiaga na pro box moke kuhe tuktuk eni mwanyita gutiri hindi ingikorwo thiaga na boda boda moke kuhe baithikiri ni uhoro muruge no karika na Ngai uria njitikitie ranjira na mugambo ukira ona ringi njiragwo njukire ngarigwo kainde toro anirira undu uyu wa kuigwa igwe wa gwitikie wa gukararia mukugurirwo migunda na mwakirwo makanitha mugiciria ni kwendo no ni thamaki wa nduma wehitha ni thamaki wa nduma wehitha na wenda gukunengera kiria wendete ki Danieli na gukugeria na kiria wi thiini wakio Mwathani Ngai witu aronjiguirira tha muno nijirire Ngai tondu nduhithaga ndundu na ni twaranaga nani ni thengio no hari undu umwe ngwenda kuga ngwenda kunyitirirwo ni iguru tondu na aria mari akwa no mandekie bara na manandekia ona aria mari ituma na njirorera ona aria mari arata manandirika ni tondu wa wira uyu ni ngurugama Bwana asifiwe sana uguo ukirai ari na rithe witu tondu riu bare gukorwo ya makanitha kwa makanitha na wandike uguo gukorwo ya makanitha kwa makanitha gukorwo ya tungatiri gwa tungatiri herugano mwaheagwo ni cucu wanyu ndikane wagikoreire cucu wanyu kana guka wanyu kana mama wanyu kana tata wanyu ate andu eriri mathire makinywa kakambi kau ka hau hanyu na kuria mainukagira ri mainukagira kaburi-ini hagikorwo naho hena miici yaiyite maembe na yagayanagira kuu kaburi-ini na tondu kuu gutire mundu ungigithie kaburi gatirangagirwo uguo na thigari tiahitukagira kuu riu magikiinuka ri makigwa aici nao marera na atiriri hii yangu hii yako na ati ni kuri mere magwita hau barabara ngano icio we ni ngano nyuna ni ndacikorereire hii yangu hii yako ile kanisa yangu chukua hiyo ingine uguo niguo kanitha igayanitwo
mũrotoma na mũharagane. Ũyũ nĩ mũgate ũtangĩenyũkanga rĩngĩ. Ĩ nĩ mũmenyaga thiri ĩmwe ya kanitha, rĩrĩa Jesu Kristo ambũrĩkire the bread akĩnengera arutwo atĩ kei mũrĩe, ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa, kei mũnyue, ĩno nĩyo thakame yakwa. Mũtingĩhota kũingĩrĩra kanitha ũguo mũreciria, ona mũrĩ arĩithi ati wiwe twite Jesu. Nĩtatheka Ngai wa igũrũ, Mwathani ũndekere. Okay, Ngai arotũteithia. Uguo nĩguo kũrĩ, hii yangu hii yako. Ati na ile bili iko pale barabarani, moja yangu moja yako. Ati mĩrĩu ĩyo ĩkĩrĩ yuko ĩgĩthiĩ ũrĩte nĩ ĩkiugaga mbu. Tondũ ndũramenya atĩrĩrĩ, kana wagaywo mwena wa Saitani kana wagaywo mwena wa Ngai. Ito nĩ kaburi nĩ mũreciria nĩ Jesu ũgĩrire kanitha. Ariũ na ithe witũ, inyuĩ mwamũrĩtwo, mũtikae gwĩtigĩra. Mũtikae gwĩtigĩra. Nĩ kũmenyekaga na nĩ kũĩkaine mũrutĩre wanyu wa wĩra ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. No nĩ njũĩ kwĩ Ngai ũguragia maũndũ me hitho-inĩ, na nĩ ndamũguũrĩria maũndũ macio mũmamenye na mũmaigue na mũmanyite na mũmandĩke na capital letter. No megũkinyanĩra, no marĩkinyanĩra, no marĩhinga, na nĩ mekũhinga. Bwana asifiwe sana. Rĩu ndikĩũĩ hihi Theophilus nayo ĩragayo nĩ mũhunjia ũrĩkũ. Na ile moja iko bishop ako kichwa gumu. Hapana, hiyo sio yangu, wewe chukua hiyo. Ile ya kibishop ule anakuwa kichwa gumu. Hiyo kweli tutawezana? Bwana asifiwe sana. Rekei tuigue mũgambo wa Ngai na tũwathĩkĩre. Tuigue kiugo kĩa Ngai na tũgĩathĩkĩre. Na tũtikae gũtaranĩrio na andũ a kĩruka gĩkĩ kĩremu. Ithuĩ tũtaranĩrio na andũ arĩa aigua Ngai. Tũtaranĩrio na andũ arĩa mathĩkagĩra Ngai. Bwana asifiwe sana. Bishops, archbishops, othe nĩ megũikario thĩ. Na mũgũikario thĩ na dollars, euros, pounds, Kenya shillings. Hallelujah. Atĩ nĩgetha ndũkahingĩrwo kanitha. Ũkai mũhinge na mũke na cuma mũcinĩrĩre. He wakwa mũhinge. Kanitha nĩ wa Mwathani. Na niĩ ngwĩraga ndingĩkwĩra kanitha nĩ wakwĩrĩirwo nĩ mwene. Niĩ no gũtuo njuĩtwo shop steward. Na nitai leader mzuri kweli. Bwana asifiwe sana. Ũguo tũgĩthoma ibuku rĩrĩ, kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno Ngai witũ egũthiĩ aguũrĩtie. Na nĩ mũgũconorwo nĩ amwe a arĩa anyu. Nĩ mũgũconorwo nĩ amwe a arĩa mũĩ. Nĩ mũgũconorwo nĩ amwe a arĩa mwendete. No Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we wĩtagwo Emmanuel, wĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
thĩinĩ wa raini ya mũgwanja ĩroiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Ezekiel 2 raini ya mũgwanja, we nĩ kũhe ũgacihe ũhoro wakwa, ona ingĩkorwo nĩ ikaũigua, ona kana irege kũigua, nĩ ũndũ nĩ nemu mũno mũno. Ariai maigue ũhoro wa Ngai kana mage kũigua. Ta njĩra mũgĩũka mũkore nĩ ndĩragũrirwo atĩ nĩ tũramanjire ta kambuni cia kĩrĩa. He hĩndĩ ndandĩkĩtwo nĩ kambuni yetagwo Express Kenya Limited, nĩyo ya manjire na ĩno ĩtagwo Kwene na Njero kũrĩa airport. Ndandĩkĩtwo kuo ta ndereba, ĩkĩmanji. Ya manjire nĩ kũrĩ andũ moragĩra. Bwana asifiwe sana. Kambuni ciothe ingĩmanji nĩ kũrĩ andũ moragĩra, na kũmanji ti kũũru, tondũ rĩngĩ ĩkoragwo arĩ growth ya kambuni. Tau nĩ kwarĩ bengi yetagwo CBA ĩkĩmanji na NIC ĩgĩtwo NCBA. Ĩyo ndĩrahũthĩra tondũ nĩyo yakwa, na ingĩũrio nĩ kuga niĩ ndĩragathagĩrĩria bengi yakwa ĩrĩa thiaga. Ngera andũ acio ũkai tũthiĩ bengi ĩyo nĩ njega. Ingĩrũga kĩrĩu, Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo makanitha nĩ megũikario thĩ na merwo mamanji, na mekwambĩrĩria kũmanjithio na makanitha ma kĩroho. Mũndũ ũrĩa na matũ ma kũigua nĩ akĩigue. Rĩu ũkaigua atĩrĩrĩ atĩ Theophilus rĩ nĩ aramanjire na rĩrĩ, ona maronire atĩrĩrĩ nĩgetha mahũthie wĩra wa Ngai rĩ, marute me hamwe mahũthanĩrie rĩ, nĩ arameririo kana nĩ arameranirie. Haleluya. Nĩ maramanjina na mũhunjia ng'ania na maramanji. Na ndakwĩra na manji ĩyo no ĩkũrigithie, tondũ rĩrĩ Theophilus rĩ arathiaga na tukutuku. Ndakwĩra aragũrĩirwo Probox. Wĩtĩkie manji nĩ njega, andũ nĩ mekũruta wĩra. Mũkũhenio ĩ. Na rĩrĩ nĩ ikinya rĩa mũico rĩrĩa rĩgũkinywo Jesũ agĩre kanitha. Bwana asifiwe sana. Andũ meyendie. Ĩtagwo Kwene na Njero. Nĩyo yamanjire na Express Kenya Limited. Hĩndĩ ndarutaga niĩ na Express Kenya Limited. Ndarĩ ndereba mũnene mũno kũu. No ndarĩ mũceke ma, ndarĩ na thĩna mũingĩ. Na ndagũraga nguo oversize, ndaikaraga njigĩte ndogo, andũ mone ndĩna indo. Kwĩ hĩndĩ wĩtagia mwĩrĩ na ndũroka, na kwĩ hĩndĩ mwĩrĩ wĩrehage. Ngai arotũteithia mũno, na Ngai arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Ũguo hau nĩho kanitha ũroretio. Na nĩ wega nĩ tondũ Ngai akagĩra kiugo kĩrĩa arenda njarie kanua-inĩ gakwa, na ũndũ ũrĩa aguũrĩtie nĩ aguũrĩtie na akonania. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Rekei ndĩmũhe ũhoro ũrĩa wĩho, nĩgetha wa kũigua igue. Na nĩma ndarora ona niĩ rĩ, njaragia ũguo ta hatarĩ ũndũ. No na githĩ mũtikĩũĩ mũini wa rwĩmbo oigire harĩa muonaga ta hatarĩ ũhoro, nĩho ũhoro ũiganĩire kĩ? Nĩ mũmenyerete ũrathi wa mũndũ agĩthiginaga, akĩmiraga, akĩgũthũkaga agĩũkagĩrĩria gĩtĩ. Ũcio nĩguo mũiguaga, gũcoka kũmũgũthũkĩra ũguo. Haleluya. Nĩ mũmenyerete ũnabii wa kanjũ. Menyererai, ũyũ mũgambo wa Ngai ndũcenjagia na ndũgemagĩrĩrio. Kiugo kĩa Ngai gĩticenjagia kana gĩkagarũrũka.
na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ Ngai. Ndũkagĩe na nganja na Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake. Niĩ ndoka ndamũhe ũhoro, na ndamũhe ũhoro wa Ngai, na ndamwĩra ũrĩa tũbangĩte kũgũrwo cash kĩrĩu, na kũrĩa andũ megũthiĩ mũĩ. Ngai witũ nĩ mwega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. We nĩ kũhe ũgacihe ũhoro wakwa, ona ingĩkorwo nĩ ikaũigua, ona kana irege kũigua, nĩ ũndũ nĩ nemu mũno mũno. No rĩrĩ we mũrũ wa mũndũ, igua ũrĩa ngũkwĩra, we-rĩ menya ũreme ta ũrĩa kĩruka kĩu kĩremete. Tathamia kanua gaku wĩrĩre kĩrĩa ngũkũhe. Nĩ wathamĩtie kanua gaku nĩgetha wĩrĩre kĩrĩa ũkũheo nĩ Jehova. Nĩ wathamĩtie kanua gaku wĩrĩre kĩrĩa ũkũheo nĩ Ngai witũ. Nĩ wathamĩtie kanua gaku wĩrĩre ũhotani wa Ngai. Niĩ tareke ngwĩre, nĩ ndĩragegirio nĩ Ngai akĩngũrĩria maũndũ macio, tondũ nĩ maũndũ mahithe mũno. Andũ arĩa manengeretwo mũthĩgi mbere wa kĩroho nĩ magarũrũkire, na rĩu nĩ arakaru nĩ ciana, tondũ ciana nĩ ciarahũkĩte na igakorwo nĩ irahũthĩrwo nĩ Ngai. Ũguo marũgamĩte ithenya-inĩ rĩa mũnabii mũthuri mũkũrũ, na handũ ha kũũraga handũ ha gũtandũkĩrwo ndigiri mĩikarĩre mathiĩ makinyĩre mũndũ ũcio wa Ngai, o nĩ gwĩta megwĩta ciana gĩikaro-inĩ kĩao, nĩgetha marore kana hihi no mahote gũtamba na anointing ya ciana. No kũrĩ ũndũ Ngai witũ egwĩka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ megwĩtĩkĩra na kũrĩ mekũrega. Kũrĩ mekuona nĩ wega na kũrĩ mekuona ti wega. Na kũrĩ megwĩtĩkĩra tondũ wa kũrĩa na kũnyua. Kũrĩ megwĩtĩkĩra nĩ tondũ wa kũmakio nĩ ũhoro wa marũa matiganĩte. Na ingĩ ũmenye tũtikĩrĩ athomu, Mwathani wa Isiraeli ndĩmwĩraga mũke ndĩmuonie kĩrathi kĩrĩa ndorĩire haha gathanjĩ. Rĩu waririkana mandũrĩ na marũa macio na nĩ megwĩtio, ũkainaina ũkamaka, tiga kũmaka. Waririkana kwanja nĩguo gwĩtio digrii cia theology na kĩno na maũndũ mangĩ. Kuona kaba ngĩgũrĩtwo haha manangũrĩrwo gakari niĩ ndĩthiagĩra nako. Ndikĩrĩ na ũhoro. Nĩ wendia ũrigithathi, na nĩ wendia kanitha wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Mũtikendie thakame nĩ yaitĩkire mũtharaba-inĩ. Mũtikagũrwo nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa yaitĩkire mũtharaba-inĩ. Wakorwo wĩ mũndũrũme kaa kama mwanaume. Na nĩ kũrĩ megũka gũtunywo na hinya. Haha nĩho Jesu Kristo erire atũmwo, mũndũ ũrĩa ũtarĩ na rũhiũ rwa mbara nĩendie kabuti agũre. Am I talking to somebody? Na rũhiũ rwa mbara rũtiarĩ rwa gũtema thia kũrĩa gĩthaka. Nĩ maandĩko nĩgetha ũhote gũthiĩ ita. Menya we nĩwe wamũrĩtwo wĩ gĩtugĩ kĩega wĩra-inĩ wa Ngai. Nawe ũmĩrĩrie. Nawe ũkirĩrĩrie. Maũndũ mangĩ mekũhinga o mwĩroreire. Na mwandĩke ndĩti ũmũthĩ na capital letter. Atĩ we mũrũ wa mũndũ igua ũrĩa ngũkwĩra. Ũguo ndirabatara kwĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ. Ona ndirabatara kwĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ, ũrabatara kwarĩrio nĩ Ngai. Ariũ na aithe witũ tũrabatara kũigua Ngai.
na niturabatara gukorwo twi well equipped na kiugo giki. Nĩũrabatara gukorwo ukuwite ariũ na arĩ ithe witũ. Na ti kĩndũ kĩngĩ, nĩ kiugo kĩa ũrĩa ũrĩ hinya. Marũa magĩthiĩ gũcainwo mahiko cia arũme kwa arũme nĩgetha cingĩrio bũrũri-inĩ, atungatĩri no maikarire thĩ na magĩcaina. Arĩa anene, niĩ ndiacainire na ndigacaina na ndigetĩkĩra. Rĩu maya mangĩ to megũgĩũka nĩgetha kanitha ikĩmanji ciĩkĩrane hinya. Hallelujah. Amen. Ũguo rore mũno wona Bishop wanyu acenjia gakari. Ukenda wewe wagĩkunya mahiga. Ukamenya kana nĩ Ngai mũrathimĩte nayo kana nĩ kanitha wa Ngai ũrendirio. Mutikendie ũrigithathi arĩithi na athĩnjĩri Ngai. Mutigetĩkĩre kwendia ũrigithathi. Mutigetĩkĩre kwendia ũrigithathi. Mutigetĩkĩre kwendia ũrigithathi. Wĩra ũyũ gũtirĩ mũndũ ũrutaga atarĩ na rũgano na atatigĩte wake. Bwana asifiwe sana. Na nĩwendaga ũũgĩ mũingĩ mũno wa Ngai. No ũmenyo mũingĩ mũno wa Ngai. Ũguo rĩ, niĩ ndĩrakwarĩria na njĩra ya ũhoreri. Ngakwĩra no rĩrĩ we mũrũ wa mũndũ. Igua ũrĩa ngũkwĩra. Weri menya ũreme ta ũrĩa kĩruka kĩu kĩremete. Tathamia kanua gaku wĩrĩre kĩrĩa ngũkũhe. Ndika nĩ mũgwĩtĩkĩra twĩone haha raini-inĩ ya kanana. Nĩigana megwĩtĩkĩra twĩone haha raini-inĩ ya kanana. Twathikĩre mũgambo wa Ngai, tũtigathikĩre mũgambo wa mũndũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũgwĩtĩkĩra tũnyitanĩre. Nĩ mũkũmĩrĩria ariũ na arĩ ithe witũ. Tugĩrĩrie wĩra wa ndamathia. Tondũ maandĩko maratwĩra wega. Tũigue ũrĩa Ngai egũtwĩra. Tũigue ũrĩa Mwathani aratwarĩria. Tũigue ũrĩa Ngai arenda. Bwana asifiwe sana. Atĩ na tũmenye tũtikae kũrema ta kĩruka kĩu kĩmũremete. Ta kĩruka kĩu kĩremo. Tũmenyere mũno ariũ na arĩ ithe witũ tũtikae kũrema ta kĩruka gĩkĩ kĩremo. Atĩ tathamia kanua gaku wĩrĩre kĩrĩa ngũkũhe. Ngai nĩ twathamĩtie kanua gaitũ nĩgetha ũtũhe kiugo kĩ muoyo gĩtũtongorie mbara-inĩ ici, gĩtũtongorie ũũru-inĩ ũyũ, na gĩtũtongorie mĩbango yothe ĩrabangĩrwo nduma-inĩ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arĩ hinya na arĩ ũhoti. Nĩ ũgwathamia kanua gaku wĩrĩre kĩrĩa ũkũheo nĩ Ngai. Nĩ ũgwathamia kanua gaku ũreke wĩkĩrĩrwo kĩrĩa Ngai arenda gũgwĩkĩrĩra. Kĩu kiugo Ngai arenda kũigĩrĩra kanua-inĩ gaku rĩ, athamia kanua ĩ, ona gĩakinya nda gĩa kũrũrĩra rĩ, nĩ ũgũkĩaria to gĩtiĩkindĩria nda-inĩ yaku. Nĩ waigua ũhoro mũritũ ũrĩa ũbangĩirwo atungatĩri na acirika ao.
tarekei ndĩmwĩre nĩ ũrĩkoraga makanitha memendie nĩ ũrĩkoraga na nĩ marĩendagio na hũnjia magathiĩ biacara ingĩ. Tĩndĩronire njenjie wĩra ũyũ tondũ nĩ ũrangia. Arahũkai tondũ ndĩrakwĩrire thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli twathamia kanua kĩrĩa tũkũheo nĩ mwene ũhoti na kĩrĩa tũgwĩkĩrĩrwo kanua-inĩ gaitũ andũ aitũ nĩ gĩgũtwagĩrĩra nĩ tondũ tũrĩ amũre. No ũririkane nĩ wĩra mũritũ. Mwathani Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha. Iwe wathamia kanua gaku rĩ, ũrenda gwĩkĩrĩrwo kĩ? Nĩkĩ ũrenda gwĩkĩrĩrwo? Kanua gaku rĩ, ta tiga gũkamenyeria gwĩkĩrĩrwo rũmena kana rũthũro kana njungu. Kanua gaku ta kamenyeria gwĩkĩrwo kiugo kĩa Ngai. Ariũ na arĩ ithe witũ, athamia kanua gaku wĩrĩre kĩrĩa ũkũheo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Rekei twathamie tũnua twitũ tweherwo gĩa kũrĩa nĩ Ũtatũ Mũtheru, tondũ twaheo nĩ kĩrĩndĩ kĩrĩa megũtũhe nĩ gũtũrorera. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũhoro ũcio mũnyite mũno na mũrũmie mũno. Na niĩ ndikũmanji na mũndũ. No ndĩngenagĩra Ngai nĩ kũrĩa guothe anangereria ona makambuni-inĩ. Tondũ anangereria makambuni-inĩ mamwe njokaga kuona warĩ ũrutani kũngĩona ti wĩra. Tondũ ndaingĩra thĩinĩ wa Express Kenya tũtikarire mĩeri 3 makĩmanji makĩta kwene na njĩra. Ngĩingĩra Kenya Post and Telecommunication Union makĩmanji na Telepost Sacco Cooperative. Gũgĩcoka ningĩ gũgĩatũkana gũkĩgĩa na Posta Investment Cooperative ĩkĩikaria kando na Telepost Sacco ĩkĩikaria kando, ĩgĩcoka ningĩ ikĩmanji. Ũguo ũhoro wa kũmanji rĩ ũgĩkorwo wĩ thĩinĩ wakwa, na ũgataũkwo ũrĩa gũthiaga ũũ nĩ ta kambuni ya meri ĩrĩa ĩngĩ. Nĩ hĩndĩ nyonete warĩ ũrutani wa Ngai. Ona ndĩrekaga mathabu ma kũrĩa ngereire wĩra-inĩ makambuni marĩa manyandĩkĩte, na kũngĩ wathiaga thukuru ya mĩeri ĩno ũgeciria nĩ wĩra wathira, githĩ nĩ kĩrathi. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wa ihinda ta rĩrĩ. Hĩndĩ ĩyo kambuni cia manji nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno moragĩra, makabutwo wĩra, angĩ magekwo retrenchment, angĩ ũgakoraga nĩ moire early retirement, angĩ nĩ moire medical retirement. Ũgakoraga maũndũ macio mothe me mũtwe waku nĩ ũramona. Haiya ng'ania rĩ, ararakarire aratigania wĩra. Ng'ania rĩ, you see, ĩkoragwo arĩ experience. Onawe mĩciĩ yothe wanaruta wĩra nĩ experience. Kambuni iria ciothe wanaruta wĩra nĩ experience. Nĩ ũndũ wa ihinda rĩroka. Ũguo rĩu Ngai ona akĩnjarĩria ũhoro wa kũmanji kwa makanitha ti ũndũ mũritũ harĩ niĩ.
ona ndiroria ciuria ũguo nĩ atĩa, no kwa Express Kenya nĩ ndoririe kũmanji nĩ gwĩka atĩa, ngĩgĩtarĩrio, no gagĩkũra ũkĩonaga ũgathiĩ hau kaigua ĩno bengi nĩ ĩragũrire no nĩ ĩraingĩririe ĩno, you see. Ũguo Ngai akĩnjĩra magongona marĩa mararutwo nĩ magũtũma makanitha mamanje, ti ũndũ mũritũ harĩ niĩ. Ũguo na ngĩwaria rĩ, ngũwaria horeire kahora, ona arĩ ũrathi wa Ngai, ona arĩ ũnabii ũrĩa ũrĩ kuo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie na twĩmenye na twĩtaũkwo ariũ na arĩ ithe witũ, twathamie kanua, twĩrĩre kĩrĩa Ngai witũ egũtũhe, no ti athuri kana atumia. Atumia no matũhe mĩanga mĩrũrũ, athuri no matũhe mĩanga mĩrũrũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ arĩa twĩtanĩtio no matũhe mĩanga mĩrũrũ, no Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru ndarĩ kĩndũ egũtũhe kĩndũ kĩrũrũ. Ndiũĩ kana nĩ mwaigua ũhoro ũcio na nĩ mwaũnyita, no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ mwaũtaũkwo na nĩ mwaũnyita. Mũkwenda kũnyita ndagũthũka kana ndagerera njĩra ĩrĩa ngeraga? Mwathani Ngai arotũteithia twĩrĩre kĩrĩa we Ngai egũtũhe. Twĩrĩre kĩrĩa Ngai egũtũhe. Ĩĩ nĩma no tuonete even political parties, nĩguo twerwo nĩ Wanjiru wa Njoroge atĩ onacio nĩ inyitanaga. Ũguo nĩ wanyita, nĩ ndetĩkia nĩ mwataũkwo. Ngai nĩ mwĩhokeku. Rĩu rĩ, nĩkĩo ndĩmwĩraga atĩrĩrĩ, wĩthomere kiugo gĩkĩ arĩguo-ĩ, ũtaũkwo nĩ ũrĩa Ngai arenda. Tondũ rĩrĩ, maya makanitha-rĩ, nĩ meharĩirie. Kwanja nĩ kũrĩ kanitha ũmwe wĩharĩrĩirie, na mũhunjia tani agoka akorio ũrĩhagwo mbeca cigana, ndĩhagwo 30,000. Ũka gwitũ tũkũhe 500,000 na tũkũgũrĩre ngari na tũkũgwakĩre nyũmba mũgũnda-inĩ wa na title deed ya rĩtwa rĩaku. Niĩ ndingĩenda gwakĩrwo mũgũnda-inĩ wa kanitha, tondũ ndaritaya no magagũtunya. Kwĩ hĩndĩ ndageretio we no mũndũ, ngĩmwĩra ngari ĩyo ĩkwandĩkwo rĩtwa rĩakwa kana rĩa kanitha, tene mũno na itahingũrĩte Theophilus. Ngĩona ndora nyũmba icio mwakanagĩra mũgwakanĩra ĩkwandĩkwo rĩtwa rĩa kanitha kana rĩa mũndũ. Kũrĩ hĩndĩ irandĩkagwo marĩtwa-inĩ ma makanitha. Na niĩ baba witũ nĩ athomithĩtie, ũngĩgerwo nĩ waheo mũgũnda nĩ mũndũ handũ, mwĩtie title deed. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twĩ handũ-inĩ horu, mwĩrĩ wa Kristo nĩ ũteng'eranĩtio naguo ũgayanwo nĩ Ayahudi na Farisai na andĩki marũa. Nĩ meharĩrĩirie mũno. Nawe nĩkĩo ndĩragũthaitha mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, wĩtĩkĩre gwathamia kanua. Kĩrĩa tũkũheo nĩ mwathi witũ, kĩrĩa tũkũheo nĩ Ngai witũ twĩrĩre, na nĩ gĩgũtwagĩrĩra. Nĩ gĩgũtwagĩrĩra. Mũtikoige ũhoro ũcio wĩ haraihu kana wĩ hakuhĩ. Mũtikoige ti ũmũthĩ kana ti rũciũ kana nĩ rũciũ, no nĩ mwaigua na nĩ mwaũnyita. Nĩ kũrĩ maũndũ mabatiĩ kũiga ngoro-inĩ cianyu. O ũrĩa wigaga kiugo kĩa Ngai ngoro-inĩ yaku,
nĩ kũrĩ maũndũ ũbatiĩ gũtaũkwo kamaiga meciria-inĩ maku na ngoro-inĩ yaku, nĩgetha rĩrĩa wona ũndũ harathiĩ mwena ũyũ na mwena ũyũ ũkamenya nĩ hĩndĩ thũgũrĩ ũrathiĩ na mbere wa igongona cia Ngai. He mũini wateithĩtio nĩ Ngai na ahurũkie ũhoro, andũ makendia nginya makenina, rĩu macokete kwendia arĩa angĩ. Woi woi Ngai mũigua tha, kaĩ tha ciagaga mũthenya ũmwe thĩ ĩno, nĩwe wamĩũmbire o hamwe na igũrũ, nĩguo kiugo gĩaku gĩtũre kuo. Waganu wa thĩ ĩno nĩ mũkinyu, torĩa wa Sodomu wakinyĩte, Ngai akĩrakara agĩtũma araika magĩũka kũnina ũru ũcio. Bwana asifiwe sana. Nake Saitani nĩ ehotorete nĩgetha ũkĩhĩtithie kanitha. Nĩ mwaigua ariũ a baba, arĩ a baba, mũrĩ ahoro? Nĩ mwaigua ũhoro? Reke tũthome raini ya 9. Na niĩ ndacũthĩrĩria rĩ, ngĩona ndambũrũkĩirio guoko, nakuo gũgĩkorwo kũnyitĩte ibuku rĩa gĩkũnjo. Bwana asifiwe sana. Inanema, that's a very, very good comment. I'm so worried because some will think it is God who have sent them to rescue them. Tondũ wa thĩna. Inema, tondũ ngĩkorwo ũragĩthia na kabaithikiri ũgũrĩrwo kaboda boda rĩ. Ndũgũkĩona biũ nĩ Ngai woka. Na niĩ ndacũthĩrĩria rĩ, ngĩkĩona ndambũrũkĩirio guoko, nakuo gũgĩkorwo kũnyitĩte ibuku rĩa gĩkũnjo. Ariũ na arĩ ithe witũ, ta makaĩ ndiũ mũramakio nĩkĩ? Guoko kũrĩa tũtambũrũkĩirio kũnyitĩte kiugo kĩa Ngai, na nĩkĩo gĩkĩ. Guoko kũrĩa tũtambũrũkĩirio kwĩ hinya ti kuonju, nĩkuo kũhonokanagia magerio-inĩ. Guoko kũrĩa tũtambũrũkĩirio nĩ kwa Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Tigai gwĩtigĩra, tigai gwĩtigĩra, tigai gwĩtigĩra, tigai gwĩtigĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Tigai kũmakio nĩ maũndũ marĩa andũ mareka, tigai kũmakio nĩ maũndũ marĩa andũ mararia, tigai. Tondũ niĩ ndambũrũkĩirio guoko kuohonokio, we ũtambũrũkĩirio guoko kuohonokio. Atĩ na niĩ ndacũthĩrĩria rĩ, ngĩkĩona nĩ ndambũrũkĩirio guoko ariũ na arĩ ithe witũ, nakuo gũgĩkorwo kũnyitĩte kĩndũ kĩega, ibuku rĩa gĩkũnjo. Gũgĩkorwo kũnyitĩte kĩndũ kĩa ũhotani, kiugo kĩa Ngai. Guoko gũkũ gũgĩkorwo kũnyitĩte indo thaka, thahabu na fedha cia ũthamaki wa igũrũ. Tondũ gĩkũnjo gĩkĩ nĩ Ngai, nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hoti, ariũ na arĩ ithe witũ. Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, ndũgetĩkĩre gũcenjania ũrigithathi, ndũgetĩkĩre kwendia kĩgongona kĩa Ngai mbeca, ndũgetĩkĩre kwendia andũ aya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Njĩra cia gwetha mbeca nĩ nyingĩ mũno, na ya kĩgongona kĩa Ngai ĩtuĩtwo ĩmwe. Niĩ nĩnjĩraga Ngai, nĩnjĩraga Mwathani ũyũ, na nĩnjugaga
Ngai andeithie ndikanakinyĩrwo nĩ handũ ona ingĩkorwo nĩ ndaka kanitha wa billions and millions dollars ndikaneke harambĩ, tondũ mwene kanitha ndaremetwo nĩ kwĩyakĩra, mwene kanitha ndaremetwo nĩ gwĩcarĩria. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Rĩu njikarĩte o hau ũroka ũkerwo hena mũgũnda wĩ harĩa Matuĩ ĩka 2 na ngwendaga woe ĩka 1 na niĩ ĩka 1, no tiwe ndahe, nĩ kanitha ndahe. Ĩragũkorwo hau nginya kũndũ no tareciria, kũndũ no tekwĩharĩirie. Ndiĩ andũ mendaga Ngai ũrĩkũ, tiwe niĩ nĩnyonete Ngai mũheani. Rekei ndĩmwĩre, niĩ nyonete Ngai mũtugani, niĩ nyonete Ngai mũheani. Tarĩu mũgũnda witũ wa Njirũ ndũkahenio nĩ mũndũ atĩ harĩ ona tani ndarutire, hatirĩ, na niĩ ndihenanagia. Ona gũtuĩka nĩnderĩtwo njuge nĩ kũgũra, andũ matikone ta heirwo mũno. Ndingiuga nĩ kũgũra, na ndũngĩrutĩrwo wĩra ũngĩ, na ndingĩaga nĩ kũndũ prime, kũndũ very prime, ona kũndũ ona niĩ ingĩenda gũthiĩ njake kanitha, no to tikuo Ngai andũmĩte, nĩ kũnjĩra commission mũndũ ũyũ. Na ũhoro ũcio ũkagĩria gũthirũkanio naguo mũno, nĩgetha gũtuĩke nĩ mũndũ ng'ania wagĩrĩire. Haiya, ndicenjagia meciria. Mũndũ ũcio reke ũtungate Ngai, tondũ mũneani aũneanire ũtungate Ngai. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Gũkũ mbeca-inĩ nĩkuo tũkũnyitũkĩrio, no niĩ mũtikũnyitũkia na mũtikanyona mbeca-inĩ. Niĩ ndimũhete wĩra wa kũrũgama na Theophilus TV, ndimũhete wĩra wa kũrũgama na Theophilus Church. Ndiĩ andũ ndĩrenda marũgame nacio, mwene cio enda kwĩgocithia nacio nĩ egocithia nacio, enda kwĩonania nacio nĩ eyonanie nacio. Haha hatirĩ wĩra wakwa niĩ. Onawe ũkĩũĩ nĩ ũbatiĩ kũrũgama na wĩra wa Ngai, nĩ kwĩrwo rĩtindaga ũkĩrwo. Aca, nĩ tumĩte rebo-inĩ ingĩ cia wĩtĩkio. Ũrĩ o rebo-inĩ ya kũringĩrĩrio wĩra wa Ngai. Githĩ ndiamũthomeire maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Nehemia? Ũrĩa nginya Alawii macokete gĩthaka, kwarĩ kũũru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ anyite wĩra wake guoko, tondũ ndaremetwo. Gũkũ guoko nĩ gũtambũrũkĩre kĩgongona gĩkĩ kĩrĩa tũbatarĩte tũneo. Nĩ ũrĩa tũhete wĩra. Gũkũ guoko rekei gũtambũrũke, na gũtambũrũke ũguo kumbatũria guoko gwake. Maũndũ marĩa mothe mũhoete nĩ megũkinyanĩra. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Niĩ ndigũcokanĩrĩria ikundi. Aca, ũguo tiguo Ngai wakwa ũrĩa njĩtĩkĩtie atariĩ. Ndigũcokanĩrĩria nguru itatĩ. Aca, ũguo tiguo Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie atariĩ. Hayuko namna hiyo. Ndatari ũguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wĩra wa mwene ũhoti, maandĩko moigaga nyũmba cianyu nĩ mũĩ gũcithakaria mũno, no nyũmba ya mwene hinya
mukamitua ta kigigi. Nikei tutige gutua nyumba ya Jehova kigigi. Niki andu megutahu. Niki andu meguka kuguru. Niki andu meguka kumaji na aria angi. Tondu nyumba ya Jehova tumituite kigigi. Na inyuĩ tigai gwĩtĩkĩra gũteithio mũrigo atĩ waheo speaker karoheni, waheo kamera teno roheni. Arĩa maheanaga makirĩte, mahoreire. Wĩra ũyũ wĩna mwene, wĩra ũyũ wĩna mwene. Ndigũkiuga andũ othe magĩkinya level ya wĩtĩkio ũrĩa ngoragwo naguo, no nĩkĩo gĩtina kĩrĩa kĩhandĩte Theophilus. Na nginya mũri wa itimũ nĩ mũrũngarũ ũgĩrĩte maĩ kũndũ kũraihu mũno, nayo ĩngĩ mĩri nĩ kũhunja kũndũ kũraihu mũno. Ariũ na arĩ ithe witũ, na kũhe ndaheanire ũhoro ũcio wa mĩri gũtamba kũndũ kũingĩ, kaunti nyingĩ, na nĩ nyonete ũguo. Na ngĩra Ngai mĩri ĩno reke thiĩ kũndũ kũraihu, na nĩ nyonete ũguo. Bwana asifiwe sana. Atĩ nani ndacũthĩrĩria rĩ, ngĩkĩona ndambũrũkĩirio guoko, na kuo gũgĩkorwo kũnyitĩte ibuku rĩa gĩkũnjo. Raini ya 10 ĩkoiga atĩrĩrĩ, ariũ na arĩ a ithe witũ, ariũ a baba na arĩ a baba. Raini ya 10 ĩroiga atĩrĩrĩ, nake akĩrĩkũnjũra akĩrĩiga mbere yakwa. Nake akĩrĩkũnjũra akĩrĩiga mbere yakwa. Narĩo rĩgĩkorwo rĩrĩandĩke thĩinĩ ona igũrũ. Na rĩrĩ, ibuku rĩu rĩandĩkĩtwo ũhoro wa macakaya na kĩrĩro na kĩeha. Ugai amen. Nake akĩrĩkũnjũra akĩrĩiga mbere yakwa. Narĩo rĩgĩkorwo rĩrĩandĩke thĩinĩ ona igũrũ. Na rĩkorwo Ngai wandĩka kiugo gĩaku thĩinĩ wakwa ona igũrũ rĩakwa. Kiugo gĩaku. Ibuku rĩu rĩandĩkĩtwo ũhoro wa macakaya na kĩrĩro ona kĩeha. Tũkarĩkia chapter 2. Nĩtũkũrora atĩrĩrĩ, nĩ kĩrĩro kĩrĩkũ gĩkĩ? Nĩ kĩeha kĩrĩkũ gĩkĩ? Nĩ macakaya marĩkũ maya? Nĩ ta marĩa ma Jeremia? Nĩtũracakaĩra kanitha wa Ngai? Nĩtũracakaĩra thĩ? Nĩtũracakaĩra andũ? Nĩtũrarĩrĩra thĩ ariũ na ithe witũ? Nĩtũraiguĩra thĩ kĩeha? Ngai arotuĩka wa kwandĩka kiugo gĩake thĩinĩ witũ ona nja witũ. Na nĩgetha tũtuĩke marũa mega megũthomeka, tũtige kũhĩnga andũ. Tũtuĩke marũa mega megũthomeka ariũ na ithe witũ, tũtige kũhĩnga andũ. Ngai witũ nĩatũiguĩrĩre tha. Nĩ kũrĩ andũ mandĩkaga ciugo njũru igũrũ rĩaku. Nĩ kũrĩ andũ maheanaga riboti njũru ciaku, o nĩgetha ndũgacaini ũmakĩre. Nĩ kũrĩ andũ maheanaga mĩgambo mĩũru yaku, ndũkamake. Kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩ thĩinĩ waku na nĩkĩo kĩ igũrũ rĩaku. Ndũkamakio nĩ ũrĩa andũ maroiga, kĩrĩa andũ marorota, kĩrĩa andũ othe marorota, Ngai witũ nĩ gũkĩrathima akĩrathimĩte. Amen. Kĩrĩa kĩrorotwo nĩ kũrathimwo kĩrathimĩtwo. Ngai arotũiguĩrĩra tha ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai.
na Ngai aromuririkana. Menyerera muno no thaithe Ngai kiugo giake kiandikwo thiini waku na kiandikwo iguru riaku. Ngoro yakwa ukana tawa waku ukewakie guku ti kwanyu naguo hinya wothe wa guku thino nduri undu gagwika awe oka Jesu tondu Jesu ari mbere yakwa, Jesu ari thutha wakwa, Jesu ari mwena na mwena muriithi mwega. Thu itu Saitani ona hinya wake, Jesu niahotete na gikuũ giake, nduri ona hinya ona nini. Bwana asifiwe sana. No kerwo nginya riria wi bara-ini ndukanerigwo. Ndona kindu kiuruta muthigari acungite anyitite mucinga na marithathi maingi na mai ma kunyua na ni akoma. Athiturwo ambaga guthukira mucinga tondu akoragwo ehokete mucinga ucio wake. Ithuĩ reke twihoke kiugo kia Ngai kiria gutari hindi gigucenjia ona kana gikugaruruka. Ngai aromurathima na aromwika wega. Tukiingira thiini wa Ezekiel chapter 3, menyerera muno ndukae kuingira gucakaya-ini witwarite na maguru maku. Menyerera muno ndukae kuingira kieha-ini witwarite na maguru maku. Menyerera muno ndukae kuingira kiriro-ini witwarite we mwenyewe. Ngai aroguteithia na tondu ndari na thina gugutamburukiria guoko gwake na ndari na thina gukunengera gikunjo giake omerie, tiga kuigua wina thina. Ngai witu aromurathima muno na Ngai witu aromuririkana. Twi thiini wa Ezekiel 2 na nitwarikia Ezekiel 2. Riu rucio Ngai witu atwitikiria hwaini tukaingira Ezekiel 3. Ndakurira haha uguo ni base turetha, ni muthingi turenja na ni ugututwara kundu kuraihu muno tondu ni wa Ngai witu. Ngai aromurathima inyuĩ mukiragiriria na inyuĩ mwetagirira na inyuĩ mwagaga gukoma, inyuĩ mutahitagwo ni toro. Ngai aromutoraniria na mwike maundu mega na Ngai witu amuririkane. Na ningenirie umuthi muno muno ni gucererwo ni Wanjiru kuria kanitha-ini na Ngai amurathime. Moima na mutungatiri ungi hau gwitwo Apostle Ezekiel Makumi. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai amurathime na mwike wega. Muririkane mweri 6 kiumia giki Friday niguo twina mahoya kuria njatha-ini, na niwe urugamiriire mahoya macio na ihoya. No ririkane mwaka Ngai ni areka uhituke. Twina undu tungira Ngai ni thengio, twina undu tungicokeria Ngai ngatho naguo. Ariũ na arĩ ithe witu, twina undu tugucokeria Ngai ngatho naguo tondu uyu niwe Ngai. Uguo mweri 6 no tugatungana na no tugakorwo na mahoya tukihoera ciana citu. Ndukamake ni maundu maria mahitukite, ithuĩ turarora maya twetereire. Tugatithio ukiuria ciuria nyingi tondu nawe ona ni ndikuona anja. Iganira tutungane Friday mweri 6 turute igongona riria Ngai witu atuhotithitie na ahotithitie ni tondu wa guki nina mwaka. Twina undu tungicokeria Ngai ngatho niguo. Ngai ndaria kirathimo iguru ria ndungata ici, ndaria kirathimo iguru ria athuri na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Ndaria kirathimo iguru ria kigongona giki
nĩ thengiũ tondũ nĩ ũtũmĩte tũthiĩ wega na ibuku rĩa Ezekieli, na tondũ twĩ handũ rĩgũkinya rĩtũritũhĩre, ndetie roho wa ũũgĩ, roho wa ũmenyo, kũrĩa rĩgũkinya rĩtũhũthĩre. Ngai nĩ hinya waku na ũtorania waku. Nĩ tũrenda gũkũmenya mũno makĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũririkana na tũkĩnyitanĩre tondũ nĩ gwagĩkĩa rĩu nĩ thaa thita. Ũmũthĩ hatikĩrĩ Wednesday, githĩ tũtigĩkoragwo tũkĩnyitanĩra na mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio thaa 10:30. Ngai arathime mĩtambo ya Jambo Radio, na nĩ mwĩkaga wega nĩ gũka mũkanyitĩrĩra, ngatiga gũkorwo ndĩkĩrĩ nyiki thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Ũguo Ngai amũrathime mũno mũno, na nĩ wega nĩ njokagia ngatho nĩ tondũ wa kanya kau tũhetwo nĩ mĩtambo ĩyo ya Jambo Radio marĩ bũrũri wa Amerika. Ngai witũ amũtoranĩrie, na nĩ wega nĩ tondũ nĩ mũrũgamaga na mahoyo tungata-inĩ o wothe, tondũ tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩhota gwĩka ithuĩ tũtateithĩtio nĩ Ngai na tũtahoete. Tũtikũhoya ndũkĩrĩra atĩ tũgwĩka atĩ tũkũhoya Ngai ũyũ ũtambũrũkagia guoko gwake gũkagĩa igũrũ ritũ. God bless you. Shalom, shalom, shalom. Good night. mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV, nawe unyitanagira hamwe na ithuĩ turauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ. We ukoretwo unyitĩrĩire ũtungata ũyũ, Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itune 41981. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Hallelujah. Kanitha mutheru wa Theophilus Church nĩ maragwĩtĩra kĩamũro gĩa Pastor David Mwai tarĩki 14 mweri wa Disemba kũrĩa Mother Church itũra rĩa Gomongo. Wĩ mwega mũrata wa Ngai, mwathani agocwo. Maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa Mathayo 28 mũraini wa 18 na mũraini wa 19. Jesu Kristo akiuga, nĩhetwo hinya wothe wa igũrũ na thĩ. Coka akĩra arutwo ake, umagaraniai ũhoro ũyũ mwega mũgĩbatithagia andũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Nĩ Pastor David Mwai wa Macharia na ndungataga na kĩgongona gĩa Theophilus Church kũrĩa Njiro. Ndoka nĩgetha ngwĩtĩre kĩamũro gĩakwa gĩa gũitĩrĩrio maguta nĩyo ordination, na gĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Mother Church Njatha-inĩ, Theophilus Njatha-inĩ. Theophilus Church Njatha-inĩ ĩkũ? Gomongo, Maloloi, along Northern Bypass. Ndungata ĩno ya Ngai ĩgakorwo ĩgĩitĩrĩrio maguta kana kwamũrwo nĩ Archbishop John Githiri kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ tũcemanie kuo tũkĩhumba igongona rĩrĩ riri wa Ngai. Nĩ tũcemanie.
gatano gaka ga tariki 3 mweri wa Disemba, ithuothe tutongoretio ni Archbishop John Githiri wa kanitha mutheru wa Theophilus Church. Turacemania kuria Mother Church thiini wa mahoya ma o mweri. Kihingo giothe wikirirwo nigetha ndugakire mwena uria ungi, ugai ni twakimomora. Inyuothe muri anyiti ogeni amukuhoya hamwe ni gutumaga tugie na hinya wa Roho Mutheru. Ndarekereria mwaki wa Roho Mutheru, ndarekereria mwaki wa Roho Mutheru, ndarekereria mwaki wa Roho Mutheru, ndarekereria hinya mweru, utorania mweru. Marua maku ma thitango matiigacira, twaharagania wira waku ta tenai, twaharagania thitango ciaku, twaharagania marua maku, twaigane gwitwo twititwo na wira wa Ngai no guthie na mbere. Oroho ni uritio na gitio ugetikira guka na mwana kana ciana ciaku nigetha tumahitha na tumaneane guoko-ini kwa Ngai uria mwene hinya wothe. We niwe Ngai iguru ria ciana citu, we niwe Ngai iguru ria githomo gia ciana citu, we niwe Ngai iguru ria uturo wa ciana citu. Wira uyu ni utuiganite na aria mekugeria kuinamania twainamanio turo wao, twagira wabici ciao kiene, twagira mawira mao kiene, twagira micii yao kiene thiini wa ritwa ria Ngai ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ni tugakorwo na kahinda ga kumuthathaiya wa theru nemetone gwithondekera no riu ndikwenda urugameja watonya ni uguthondekera. Tumugoshe nake Archbishop John Githiri aturute kugerera maandiko matheru ma Ngai uria mutura moyo. Ona ngirugama hau ithuĩ tũrĩ bihasu terakata, ũkũiguĩka na mũndũ ũcio araria gĩthũngũ akahingi no nĩ marĩtwa maingĩ mũhuro wake. Tero ũcio mũriganĩtie ndũgakanjwo nĩ marĩtwa marĩa maroimĩra rĩu, tondũ nĩ mekume nĩ mũigua andũ a Ngai. Onawe ihinda nĩ ikinyu twĩtigĩre Ngai ũrĩa we, tigana na marĩtwa maya maingĩ. Bwana asifiwe sana. Petro, Johana, Paulo mahunjagia ithenya-inĩ rĩa Elijah, Jeremia, Isaia. Bwana asifiwe sana. Na anabii a Ngai ate aya magĩtuĩka nĩo a kĩrĩkanĩro kĩerũ na makĩgerera ruo-inĩ no makĩiganwo nĩ wega wa Ngai. Ririkana ni gatano gaka ga tariki 3 mweri wa Disemba kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo Marurui Center along Northern Bypass. Nĩ ũgakinya tene. Theophilus TV, Murata wa Ngai.